ni hede ndari twari ndugumana na Samirungu tondu na CD yake gwiciria ni ithu twendagia muno na ngwihoka ni ajehokete muno hindi iyo na ni njui Ngai ni ekumurathima ni ekumuteithia anyone anyitirire angucie nginya haria Ngai endaga ni uthuthuria ndekire ni ngona atangathia na ni arata kwari ndiona ta makinya handu makanigino no ru ngiona handu ha Joker ivathiri nyingire miako-ini njarie tubeca tunini twagukaga gusupport andu taya. Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Star TV ohamwe na Kimstar Media. Muthenya wa umuthi antogicoka o ringi na twina mugeni witu muthenya wa umuthi ni agukorwo agitutariria etagwo atia na ekaga atia. Karibu sana. Thank you muno. Ni tawo Charles Gicina na gwitu ni kuria Gatanga itura ria Kanunga thiini wa location ya Kigoro na twikaria ward kwa MC witagwo Gicobe wa Batia. Yes. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV ohamwe na Kimstar Media. Muini uyu witu wa muthenya wa umuthi ari muini woikaine muno na nyimbo ciake ni ciakendetwo muno no indi he handu hagikinyire na agituika ati ni akingirira wira wa mujengo na nikio tumwethete niguo atutaririe niki giatumire akinye ngina haria. Reke tukorwo tukigua gitumi kiu. Ni Kikuyu Media ni rajiri kuina tene. Rajiri kuina 2010 de form 3 Dakaine Secondary School na ngigia gwiciria ni favor ndagiire ya gukorwo ndi murata wa tangathi ingi tondu hindi iyo ni ndanyitanire na mutangathi witagwo KK ni mutungatiri umuthi kuria Nderi na no mutangathi ona thaa ici na akinyita moko muno na akigucia muno na hindi ya ndainire githima githere 2014 ni anyitirire na njira nene muno akiruhura kuria akoragwo rukihuro no arigua Kameme Coro Inoro na uguo wothe rwahurirwo ri ni ndi ateithikire ngikinya andu ngiona ritore ndetaga Shaggy G by then no 2018 ngiona atiriri no ko ritore ni ritahe mbeca ini ritaraiguika ni andu ndigicenjia ritwa no agagigutinia ri uruga ugeina rwimbo rwa githima ri wetagwo Shaggy G niki giatumire wite Shaggy G no mnya ori tondu Shaggy G tukerwa wega ri ni andu aria me Shaggy kaundu ta kau na thaa ici turakiona njuiri ndukiri niki giatumite wite ritwa riu ndietaga Shaggy ndetaga Chaggy Shaggy G okay Shaggy G ri ria minaga Charles Gicina wa Gitonga nio G na ndeka uthuthuria ri tariu PM Square ndiajitaga Shaggy G ona thaa ici he andu aranyonire o tureka thaa ici aranyona anjira Shaggy G kwana atia ni kworire riu ndiramwira ni ti Shaggy ni Charles Gicina no ngimwandikira ngimwanditaga Shaggy hindi iyo no riu thaa ici ni Charles Gicina. Yes, YouTube na ni wonaga ta gucenjia gwaku kwaritwa gwa cungiriirie macambiki aku gucenjia ni nyona ta ritwa gucenjia ritwa gwacungiriirie muno tondu na YouTube ya hindi iyo ri ndamita Shaggy G no ndacenjia ndetire Charles Gicina koguo na thaa ici to ciakwa ciothe mangithima nyone mekuona na Charles Gicina. Okay, tugithie na mbere ni wanjira ati ni wahuraga nyimbo ciaku ni ciahuragwo muno ona radio-ini na TV-ini no nduonaga onaki riu kiuria kimwe ri nyimbo ino nyimbo ici ni ciambite cikaingira YouTube mwena-ini wa YouTube ni ciakoya mbeca hindi iyo ndiambite kuoya ni ndaingirite YouTube no video ire ndari nayo ri ndingiahurirwo TV riu gitumi ni kiriko gitumi video yari poor quality tone na kamera ngaya na guku gicagi no ni njega tondu uria wanjoete ni kuhea hete free na hete tondu ni anyendete ario pastor wa New Life witagwo Pastor Alan Macharia wa kuria Thika na Ngai amurathime hari ari na ni njui riu umuthi video umuthi ni video thaka muno na ni nyinite nyimbo ingi thutha-ini ndiakuire ngoro kuina nyimbo na thaa ici ndigukua ngoro no undu uria wiho
nĩ harĩa mũndũ akinya akeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ itarona mbia tarĩ angĩ nĩ ũrakira ũkona mũndũ moinaga nake ta Samirũ Ngai nĩ amambararirie mũno nayo gatigwo harĩa thĩ o gĩkuruma no andũ aya meroreire haha rĩ tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ rĩ ndĩcua andũ aya nĩ mekũnjĩtĩka maingĩre YouTube channel yakwa merorere nyĩmbo ciakwa ndĩna rwĩmbo ngwĩciria ũramenya rũretwo gĩkũgi kĩ hau nĩ ndĩruonete na rwĩmbo rwega mũno kaira tũkinye gwĩ rwĩmbo rwaku rwerũ rĩ wathire atĩa nginya gũgĩtuĩka atĩ rĩu we nĩ watigana na wĩini na rĩu wĩ mĩjengo-inĩ na nĩ wakiuga nĩ woĩine na andũ anene nginya kũrĩa mapresenter na andũ tacio gwathire atĩa nginya gũgĩkinya atĩ nĩ wakinya kũrĩa mĩjengo-inĩ nĩ ũthuthuria ndekire niĩ ngona atangathi aya na nĩ arata akwa rĩ ndĩrona ta magakinya handũ makanigino no rĩu ngĩona handũ ha njoke ribathi rĩ nyingĩre mĩako-inĩ njarie tũbeca tũnini twagũkaga gũsupport andũ ta aya although citikĩiganaga nĩ ũkoraga wona fare ya gũka na rĩmwe ũkona ya gũka ya gũcoka ĩkaga tondũ wĩra ndũrakĩona o mũthenya ta rĩu wiki ĩno yothe ngwĩrema ndutĩte wĩra o mũthenya ũmwe na ngwĩciria kwarĩ Thursday yes koguo we gĩtũmi gĩaku kĩa ũcoke kũrĩa mĩjengo-inĩ nĩ kuona wĩini ũrĩa ũkoretwo ũkĩina ndũkũheaga mbeca in short ndũkoretwo ũkũnengerete rwĩmbo rũrũ rwaku rwa gĩthima rĩ nĩ rwakĩhitire mũno na nĩ rwakĩhũragwo nginya radio nyingĩ na TV nyingĩ no rĩu rĩ rwĩmbo rũu nĩ rwakũnengerirwo na ciringi ĩmwe rĩu nĩ rwega tondũ ndendagia CD hĩndĩ ya CD nĩ twendagia CD no korwo nĩ ũrathũkũma no ũrĩa rwabatara kũhũrwo kwa hĩndĩ ĩyo ũrĩa rwahũrirwo rĩ tũbeca tũrĩa rwaheire rĩ ingĩringithania na ũrĩa arĩa angĩ monaga rĩ ciarĩ thĩ mũno no ndĩcua tondũ thaa ici nĩ rĩ 3,000 views ndĩcua andũ aya nĩ megũtũma ngĩe na mbia tondũ andũ aya nĩ andũ ega nĩ ndĩrona nĩ andũ ega yes tũgĩthiĩ na mbere tuge rĩu ta thaa ici rwĩmbo rũu wauga rwacutirwo na video quality njũru mũno na nĩkĩo nginya rũtathakagwo mũno kũrĩa TV-inĩ nĩ wĩcirĩtie kũrũcuti rĩngĩ ningĩ ũrũpresent ta rwĩmbo rwerũ kana ũrwĩke kĩndũ ta remix ũguo ndicirĩtie ũguo wothe ndeciria ndĩrũcuti rwĩ rwerũ rwĩna video thaka mũno na kuma hau ngĩina nyĩmbo ingĩ ona ĩyo njerũ no mũrata wakwa twacemanirie nake ngĩendia CD agĩthumbũra mũno akĩnjĩra gĩcina ndũke nguoe video ngona tarĩ ũrimũ ngarega no mũico njoya rĩ ngĩona mũndũ angarĩ raithi tondũ ndamũrutire okĩno ngĩthiĩ nake Gatanga tũkĩoera rwĩmbo rwĩ rwa Theka na kumanagia na hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũtirĩ rwakorwo rwĩna thĩna arĩa maruonete mauga rwĩ sawa na ngwĩciria Ngai nĩ egũteithia andũ aya manjikĩrĩrie na gũsubscribe rwĩmbo rwakwa yes na rĩu aini a nene nĩ woga nĩ arata aku nĩ moĩ ũrutaga wĩra wa mĩako ona gũtirĩ mũndũ ũĩ gũtirĩ mũkũngũ rĩrĩ rĩahota gũtuĩka rĩ rita rĩa mbere ndenda ũrore kamera ĩrĩa nĩ njũĩ wĩ mũini ũrĩa mũrata waku mũno na mũndũ ũĩkaine ũmwarĩrie tondũ no akĩmenya arata nĩ gũteithania na tondũ wakĩrĩ mũrata wao rĩ na thaa ici ũrakĩruta wĩra wa mĩako rĩ no njĩre warĩrie aini enzako onokorwo mũndũ no gũgũsupport ũrĩa angĩhota gũgũsupport ũmarĩrie niĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ ndũgũ mũno na Samirũ Ngũ tondũ na CD yake ngwĩciria niĩ ithuĩ twendagia mũno na ngwĩhoka nĩ anjĩhokete mũno hĩndĩ ĩyo na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima nĩ ekũmũteithia anyone anyitĩrĩre angucie nginya harĩa Ngai endaga ndĩ mũini ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo ndariganĩrwo no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩteithia mũndũ andũ aingĩ nĩ manjũĩ haha na ndĩ na producer ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kagotho nĩ ahũrĩire rwĩmbo Goshen Beats rwĩtagwo ndiũkĩria mũtũrĩre na hena rũngĩ arahũrire juice rwĩtagwo Ngai wama nĩ ngũruta Ngai andeithia nĩ ngũruoya video tondũ andũ aya nĩ njũĩ nĩ mekũingĩra YouTube yakwa manyitĩrĩre na njĩra nene yes na tokorwo wĩra wa mĩako rĩ ũrutĩte gwa kahinda kaigana atĩa wĩra wa mĩako rĩ ngĩtukania na wĩra wa Jua Kali tondũ ĩyo no Jua Kali rĩ nĩ ndutĩte kwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ rĩu nĩ nyendetie Meloni kũrĩa Joska nĩ nyendetie na nĩ gũthiũrũkia matinangĩtie ndo-inĩ ũgathiũrũkia na ndo ũkona hatiroka ũkaingĩra thoko ũkendia matharũ tarĩ angĩ ũkona onamo rĩ akaba ũtigĩre arĩa mekũhotana namo ũgatigana namo
ugacoka ugathie riu ukaingira miako-ini riu waingira miako-ini nakuo ri gwakwa ni kurituhire muno wira ni uraga muno riu ukona no wikarire hau wagithukoma na matandatu ukamaiga wega ukamaria thiku 2-3. Okay, na riu so far wina nyimbo cigana wandikite iria utarutite utarekondete? Iria itarekondete na nyimbo makiria ma 30 something. 30 something. Koguo ni mbeca cia kuruta nyimbo ici wagite in short? In short ni mbeca njagite cia kuruta nyimbo ici. Although ni ndenda ndaruta rwimbo ri ngaruhe kahinda kanini rukamba rukamenywo ni athikiriria na makarwenda. Koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV o hamwe na Kimstar Media ni wagikigwa rugano rwa muthuri we hahu aragikiuga ati akiri muini wa gitamburitwo wega na nyimbo ciake ni ciagithakitwo ona kure radio-ini no ni hagikinyire handu ati nyimbo iria agikoragwo agikeina itiamunengeraga kanyamu uhoro ure wagicungiriirie ye wikorwo akiingira wira-ini wa miaka riu akiri haha ni ndirenda agikorwo akineana platform ciake ciothe agikorwo akiheana namba yake ya thimu ni undu wa mundu uria agikienda gugikorwo akimwikiriria kanyamu kana ni undu wa producer agikorwo wi haria na no ende gugikorwo ukimurutira rwimbo ona ukono rumwe riu ndirenda uheane social media ciaku na namba yaku ya thimu. Yes. Facebook yakwa ri ni Charles Gicina, page ni Charles Gicina, TikTok ni Charles Gicina. No yo TikTok ina Chagiji hado. Namba yakwa ya thimu ri ni 0742 193 503. YouTube channel yakwa ni Charles Gicina. Na Charles ni CHARLES. Na Gicina na esi hado ni GICHINA. Na Ngai amurathime na mwike wega. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV o hamwe na Kimstar Media tuma na Charles Gicina haria mwena-ini wa YouTube. Koguo no nigukorwo ngipine link yake haria ukorwo ukimihutia ukorwo ugithie YouTube channel yake ukorwo ukirorera nyimbo icio njega na ukorwo subscribe na no wega ugikiuge umite kwa Kikuyu Star TV kana kuria kwa Kimstar Media niguo tugikione progress kina kahinda kangiri reke tuonane.